na otai tora eriri nenere ni nefe eriri wa matoma neire gai o kiuga neoko manina makirira makirira Mwathani ukimaonokia Makirira, makirira, kaie E mwathani ukimaonokia Eru urakwa neru meru Hana mudu tiga nirio kaie Dago deida kai wakoa Chokia wakuna gekeno Jigwirada, jigwirada Chokia wakuna gekeno Ene jo ene vera moike Wanaruta neoto wakoa Gasho nori dia dogora Ure mwene otu teire Odekere, odekere kai Oninere kegireko Odekere, odekere O ni nere kegireko Iyo kiangoro ya kuareke O chokie chila ineshi yaku Jenny J, hi! Ime siri ya mako madhalia Tuero yekiri kaniro Jesus Oupire, oupire, kaie Rukuru wa madhagu maku Oupire, oupire, Jehova Rukuru wa madhagu maku Esi hai, sasa mama poa sana Waigira geithi ya ukingia nisalimie Na muda waigira wajireo muthi doga turariri yohoro wake Mdini wa mwode doka kugatirere. Nikuri siyana gai ehoke ide ahamani. Nore ujehova ni atigete kumehoka. Niwe ore tu ore. Gugatea. Niwe ore ura. Gugatea reu. Aleke jokere hau. Nikuri siyana. Siyawete kio. To siyana tu. Siyana siyawete kio. Na siyana si siyawete kio siyahoke ilo ahamani. Nore ujehova ni atigete kumehokera. Niwe ure atoreria we mwene. Neke. Ahama ninea. Sometimes you may wonder. Doka nikedera uga. No doka kugaterere. Nekore siyana siyawete kio. Siyahoke ilo ahama ni. Nore ujehova ni atigete kumehoka. Niwe mwene. Urameigirira. Mwathani agocwo. Please be to God. Na ngikorwo wi haha tuguthoma maandiko thiinie wa Esteri. Tuguthoma Esteri. Waigiroka ukangeithia. Mwathani agocwo. Angikorwo wi haha tuguthoma ibuku ria Esteri 3. Niki? Mudhenya wao mwothe ndaiguithe kanjoke ngwire atiriri. Ne kore siyana siya wete kio. Siya hoke ilo aha amani. Na amani no kora gora gaga. Nore ujehova ni atigete kwe hoka aha amani. We mweni agatwe kamo hoke kugwe siyana isio siya wete kio. Please be to God. Mwothe ni agosho. Tukara neria mkajirameni. Please be to God.
Tathikiriria ciugo cie haha ngwire. Kindu gitayagwo riria kiaga mucamo. Praise be to God. Kindu gitayagwo riria kiaga wira. Riria mundu aigua ni arikitie na kio. Mwathani agocwo. Ata kindu gitayagwo riria kiaga wira. Riria mundu aigua ni arikitie na kio. O hindi iyo noguo gituikaga gia tuhu. Na gikonwo kiagirirwo no guteo. Jesus. Mwathani agocwo. Ati kindu giteagwo riria kiaga wira. No girateirwo riria kirahuthikire. Tathikiriria, tutiambitie guthoma maandiko ma Ngai. Ni nguthoma no ndauga turathoma Esteri na Moridekai. Ati kindu ri giteagwo riria kiaga wira. Na tondu kirateo kirari kihuthire. Mwathani agocwo. Tareke ngwire kaundu kanini. Mutumia uria wahuthiritwo na agateo ri. Ni athuri atano na agateo. Please be to God. Ni hari mutumia wahuthiritwo wa bururi wetagwo Samaria. Na huthiritwo ni athuri atano na agateo. No hindi iria Jesu amukoririe agitaha mai. Niwe wahuthikire gweta kirindi. Mwathani agocwo. Tuika ni muranjigua. Tareke njokere. Ati he mutumia ahuthiritwo na agateo ni athuri atano. Wari wa itura ria Samaria. Jesu amukora roho ya gitaha mai. Niwe wahuthikire gweta kirindi. Agitaga niki? Praise be to God. Mwathani agocwo. Mwathani wa umuthi ndoka kuga atiriri. Ngai ni atigite kwihokera Ahamani. Ciana cia witikio. Niki? Ni tondu Ahamani no kuraga maroraga. Matirarera. Ahamani no kunina maranina. Matirarera. Na let me tell you. Jehova ni agocithagia na kindu kiu giateirwo. Jehova ni agocithagia na kiu giikirio na kuu. Jehova etha mundu wa kumutungatira akoroto uria wateirwo. Niki? No ngiaciririe ati mutumia uyu wahuthiritwo ni arume atano wa itura ria Samaria ati niwe ongiatire kirindi kumwira ni ona muhonokia. Na Jesu amukorire karuini agitaha mai. Niwe wahuthikire akere ari ukai muone. Ukai mukone mundu wa njira maundu makwa mothe. Mwathani agocwo. Tareke ngwe karugano kanini ka Ahabu. Ahabu uria wanyariraga andu a Ngai. Praise be to God. Mwathani agocwo. Mukanjira ameni. Ahabu uria wanyariraga andu a Ngai ri. Tathikiriria. Jehova. Mwathani agocwo. Ni gutiri kindu nyendete ta Ngai. By the way, me I love God so much. Ni tondu riria ndirathire gutwiria uhoro wa Ngai, ndirakoririo na Jehova, ndathiaga na kuria kuria aria mari igweta. Nikio ndamwira. Jehova ni atigite kwihokera Ahamani. Riu niwe arehokera we mwenewe. Ni atigite kwihokera ciana cia witikio Ahamani. Na tukianjiriria inyue muingira tha ici tuga atiriri. Ati kindu ri. Kindu gitayagwo riria kiaga mucamo. Kindu gitayagwo riria wira wakio wathira. Ni andu igana me haha. Wonaga ta wateirwo. Wonaga ta wariganiire. No ndoka gukwira atiriri. Hamani ri. Ndakwihokera ciana cia witikio ringi. Mwathani agocwo. Tabitha Kenya njui. Tathikiriria haha mami. Ati kindu gitayagwo riria kiaga wira. Riria mundu aigua.
kwa ni arikitia nakio o hindi yo niguo gituikaga tuhu na gigatuika gia guteo ni andu igana thaici twanekora kundu na tukahuthika na njira nene ona tukerutaniria ona tukageria gwaka kinya na moko maitu no ne twateirwo o riria twathirire mucamo no kumbi Jehova no ati hindi iria kenda andu akumutungatira mano agatuorota tutioi niki. The reason why I'm talking this. No giasiriri ateruthu. Ateruthu ni agiathire na atuike mwene mugunda. No giasiririe. Ate no atuike mutumia wa muthamaki. No giasiririe ruthu no ahikio ni Boazu. Na agituika mwene mugunda. No giasiririe atirire. Esteri. Ni agiete kirikire mbere ya Ngai. No giaciriria atiriri, Mordekai mundu waturaga rugamite kihingo ine gatekeeper. Ati ni agiete kirikire na thirokio bururi mugima na barathi. Mwathani agocwo. Please be to God. No giaciririe. Ni tondu Ruthu. Onari mugethi wa ngano. Mugunda-ini wa muthamaki. But at the end of the day, onake ndoi. Ati no atuike mwene mugunda. Ndoka gukwira atiriri. Ngai no ahuthire ona kiria gitetwo. Ngai no ahuthire ona kiria gitetwo. Kuhingia uge wake niki ahuthirire andu a mangu kuhonokia Samaria kwi ng'aragu Ngai no ahuthire kiria gitetwo niki ahuthirire andu a mangu kuhonokia Samaria kwi ng'aragu ndoka gukwira atiriri muthenya wa umuthi we wi haha ri urona Jehova ta gutiganiirie mwena na mwena gutiri undu urona wagiriire tonight I want to tell you something. Gutira makania wateirwo giikioku. Gutira makania kuri ore. No ndoka gukwira atiriri. Jehova ni atigite kwihokera Ahamani. Riu we niwe utuikite mwihokeku. Twatungatira Ngai twi genuine. Ewo tugatira egututungatira e genuine. Korwo Ruthu ndatungatire kwa muthamaki e genuine ri. Ndangi atuikire mwene wa mugunda. Are kimene no tondu Jehova noi Ruthu no ugatuika mwene wa mugunda Tabitha Kinyanjui no ugatuika mwene mugunda Ruse no ugatuika mwene mugunda Kamoyo no ugatuika mwene mugunda ni tondu Jehova ni atigite kwihokera Ahamani ciana cia witikio ni tondu Ahamani no kuraga moragaga gutira makania. Gutira makania tuiketio kinyaku. Ni tondu korwo Jehova. Korwo tutithomaga uhoro wa Ngai tukaigua. Ati Jehova ahuthirire. Andu mari na mangu. Mangu. Ona nduikana no korwo mangu macio mamarite ciaraika manina. No korwo na mationaga mari itumumu. No Jehova agituma andu mari na mangu. Mahonokia ciana cia Samaria. Kwe ng'aragu. We just only need one word. Turabatara kiugo kimwe kia Ngai. Atuhonerie bururi witu. Atuninire muiyoro. Jehova atuninire kimako. Jehova atuninire kuinaina. Ni amutha ici gutire mundu utarainaina. Mwathani agocwo. Let me tell you another story. Sorry. Niere mwane gorogo de so emotional to God. Jafitha re. Tabe Kinyanjui.
Jefitha hothiretwo na gateyo. Tondu aciaritwo ni mukamo maraya. Ate Jefitha hothiretwo na gateyo niki? Ni tondu aciaritwo ni mukamo maraya. Tathikiriria. No hindi iria kwa kumirire mbara ri. Jesus. Jefitha hothiretwo na gateyo. Omuthi ndoka kwaria kwi mundu uria woneta ni ma ni wahothirirwo no ma ni wateirwo ndoka gukwira atiriri Jehova ndarehokera ciana cia wetikio Hamani ringi gutiramakania wateirwo atia but today I have your message ndambata mwira uhoro wa mutumia uria wahothiritwo ni arume atano na gateyo bururi wa Samaria Jesu amukora githimaini agitaha maeri. Niwe wahuthikire gweta kirindi. Tathikiriria ati Jefitha ahuthiritwo na gateyo. Tondu aciaritwo ni mukamo maraya. No hindi iria kwa kuimirire mbara. Niwe wahuthirirwo. Mwathani agocwo. Kwa wahata kuona tawe mute. Wahata kuona tawe gatora wakori ganero. Wahata kukaru watoro na tawe radi bari. No mudhenya wa umudhe doka kukwela terere. Agekoro Jehova ni alirikani na matumi osia wahudhele tuani ya rumia tano. Furorine wa Samaria. Ni wa wahudhekire. Wetando itura kumero kaimo kone muhonokia. Wajira mauduma kwa mothe. Gutirama kania otigetwo ha gutirama kania kana wera dibari no ndoka gukwira atiriri ona okorwo wi muthi bocethu na ni wariganiire no dibari ni gutumane ucokio nyumba-ini ya uthamaki na nikio ndoka gukwira atiriri Jehova ndegwihokera Hamani ciana ciake ciawitikio ringi Ni tondu Jehova ni atwihokeire Hamani. No guturaga maturagaga. Oh God. Mwathani agocwo. Muthenya wa umuthi ndoka gukwira atiriri. Gutiramakania we gatura kariku. Gutiramakania kana we Jopa gatura gakorwo ni hinya. Gutiramakania kana we Rodi Bari. No ndoka gukwira atiriri muthenya wa umuthi. Rodi Bari ni gutumane. Ciana cia thamaki cokio thamaki-ini. Jesus Christ. Kai. Ona okorwo wi muthi bocethu. Na ni wariganiire. Rodi Bari ni gutumane. Tucokio nyumba-ini cia thamaki. Ungithoma uhoro wa Moridekai. Moridekai ari gatekeeper. No Jehova ni amuririkanire. Ona kihingo-ini. Gutiramakania. Wi Rodi Bari mwena uriku. Gutiramakania. Wi muthi bocethu muhiriga wau. No ndoka gukwira atiriri. Ona okorwo ni wariganiire ri. Jehova ni aratumana. Tutingitura turianagira na ngurwe. Na turerwo wega ati turi ciana cia uthamaki. Riri ni ihinda rito. Ria Jehova uria watwihokeire Hamani. Magituraga. Ngai witu riu ndaratwihokera Hamani ringi. We niwe. Ugutuika mwihokeku hari ithui. Na ithui no tutuikire genuine to that God. Jesus Christ. Na ithui no tutuikire genuine to that God. Ngui horo wa Hamani. Ngui horo wa Ahabu. Kenya bendigane na Hamani. Tondu Hamani no kuraga oragaga ciana cia Ngai. Ahabu ri. Ahabu ria wanyariraga andu a Ngai ri. Mwathani agocwo. Andu amwe mathii kung'ethanira nake ri. Muguo ria watetwo na ugate. Muguo ria wahuthiritwo na ugateo ri. Niguo wa maho.
ndĩroka gũkwĩra. Gũtiramakanio ta atoku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai. Jehova ndigũtũra ndĩanagĩra na ngũrũwe. Nĩ tondũ tiga nĩ Ahabu. Tiga nĩ Hamani tũtingĩkinyĩte haha tũrĩ. Nĩ tondũ kinya anabii arĩa monaga ũru ũgĩũka makaratha. Andũ makerirĩra Ngai. Ahamani nĩ mamoragire. Na nĩkĩo ndoka kuga. Jehova nĩ atigĩte gũtwĩhokera Ahamani. We nĩwe ũratwĩgĩrĩra. Nĩ tondũ nĩ atwĩhokeire Ahamani mũno. Magĩgĩtũhihinya. Magĩthũgũna nyama citũ. Na rĩu marenda gũtiga nĩ twathiĩ mbĩrĩra. No nake Ngai. Ngai. Ha, ndagũtwĩhokera Ahamani rĩngĩ. This is the time to serve God with genuine heart. This is not the time of faking in the altar. Rĩti hinda rĩa gũfake. Rĩti hinda rĩa gũfake mwana witũ. Angĩkorwo nĩ rĩguo gũka kĩgongona-inĩ gũfake. You better not. Ha. Nĩ kaba ndũgathiĩ. Na niĩ ndũgamĩte na ũhoro wa ma. Na niĩ ndĩrera Ngai niĩ ndigũkira. Ona andũ aya mangiria. God. Hey, ndigũkira. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ndacemanĩtie na Ahamani. Makĩũraga kĩrĩa kĩarĩ thĩiniĩ wakwa. No tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku rĩ. He has restored me back. I will serve this God. God of restoration. I will serve you forever, God. Mother Niagosho. Sometimes you may see us crying. No, tutirarira neke. Tutiraririo ni mathina. Ni gukira tukamenya kuria miatukaini ria Jehova tucomorete. Miatuka ya kwiriria ingi. Miatuka ya thereririe ingi magithie. Miatuka ya meririe ingi magithie nda ciambirira. Na ingi makiuma na mango matahonagwo. No Jehova, kou ni kwa na tutina uma turi aguraru. Mathani agocho. No we karugano ka Jusufu. Jusufu amenetwo muno ni aria nyina. Na agatewa Misiri nigetha agatuike ngombo. Yes, God of restoration. And I'm here to tell you, God is ready to restore you. God is ready to gayare de go restore if you are ready. This is the time for restaurant. Could restore ne Jehovah. Rini ndarĩa gũcokerera Ngai twĩrire tũcokerere Ngai na manaroho. Jusufu atetwo nĩ aria nyina agatuĩke ngombo Misiri. No Ngai amũhũthĩrire agĩtuĩka mũthamaki bũrũri wene. Mwathani agocwo. Please be to God. Jusufu ahũthĩrirwo nĩ Ngai agĩtuĩka mũthamaki bũrũri wene. It is very bad when you know ũranyita microphone ũguo to lie to the people of God. No nani ndakĩmwĩra ũũ. Ahamani, Jehova nĩ atigĩte rĩu kũmwĩhoka. Akehoka kawe mwenyewe. Nĩ tondũ amwĩhokeire mĩoyo. Na inyuĩ no kũnina mũranina. No kũraga mũroraga. Ngai ndahũthagĩra mũndũ ũrĩa mwega. Ahũthagĩra mũndũ ũrĩa we mwene ethurĩire. Andũ no magũte. Mwathani agocwo. Andũ no magũte na marĩkia nawe. No Ngai rĩrĩa agatua gwetha mũndũ wa kũhũthĩra. Arakuorota. Jesus Christ. Rĩrĩ nĩ ihinda ritũ andũ tũhũthĩke nĩ Ngai. Na to Ngai, Ngai wa ma. If we want God to restore us back, we need to serve that God genuinely. With genuine heart. Hey! Sio kukuja kwa madhabahu kufake. Mana niwe maundu marĩa wĩkaga. But in the altar of God you are there. Rĩu nĩ ihinda rĩaku. Na niĩ nawe. Tũcokerere Ngai twĩ genuine.
Riri tinda ria guthaka na Ngai. Ngai ni aroraga na ciana cia Ngai. Ngai ni aroraga na Ngai ni arathenja andu. Ngai ni araita kamwira Ngai atu this is the time to go back to God with genuine heart. Jehovah, Ngai. Riri tinda ria itheru. Riri tinda ria itheru. This is not a time of joke. Na nikio ndamwira. Ni kuri ciana cio etekio ciehokeirwo Ahamani. No ihinda rianyu ni ithiru. Jehova ndarehokera Ahamani rĩngĩ ciana ciake cia wĩtĩkio. Ni tondũ twakĩte kũrĩ inyuĩ gwetha Ngai mũgĩtũraga. Mũgĩtũma kinya tũkame na Ngai ũyũ mwega. Tareke tũthome Esteri ithatũ. Thutha wa maũndũ macio mũthamaki Ahaserusu, nĩatũire mũndũ wetagwo Hamani mũtongoria wa anene arĩa angĩ othe. Hamani arĩ mũrũ wa Hamedatha na arĩ mwagagi. Mũthamaki nĩathanĩte atĩ andũ othe arĩa mamũtungataga maheage Hamani gĩtĩo na ũndũ wa kũmũturĩria ndu na kũmũinamĩrĩra. Othe nĩmathĩkire. No rĩrĩ, Moridekai na nĩkĩo ndakwĩra. Moridekai atũraga ihingo-inĩ. Na mana nĩ mũĩ, gũtirĩ mũndũ, andũ arĩa maraikara kũndũ kwĩna andũ. Gũtarĩ na soldier. Moridekai was a soldier, gatekeeper. Moridekai was a gatekeeper. No ngĩthomathoma nĩ wĩiguaga handũ kinya handũ mũthamaki etire Hamani akĩmũria. Mũndũ mũnangĩũka kwĩra nonona agĩrĩire gwĩkwo atĩa. Hamani akiuga agĩrĩire kũhamba mbarathi athiũrũrũkie itũra. No ndoĩ ũrĩa ũgathiũrũrũkia itũra arĩ gatekeeper. My people, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrira ta tũtakerira rũciũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa sarakasi. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'erania na mawĩra. Yes, nĩ tũkũruta mawĩra, but we keep God first. Nĩkĩ ndĩramwĩria atĩrĩ, mũthenya ũngĩ twĩtigĩre Ngai ũrĩa tũngĩũkĩra tũkore Nairobi rĩ iria. Jesus. Twĩtigĩre Ngai ũrĩa tũrarigwo atĩrĩrĩ, maĩ maya tondũ maranyuo na thĩ magathiĩ na thĩ rĩ, mena kũu thĩ maratwĩciria atĩa. Nĩ tũtige kuona mbura na mũiyũro, nĩ twĩciria beyond. Jehova, Ngai, twĩciria beyond. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa wahũthĩkĩte nĩ athuri atano na agateo itũra-inĩ rĩa Samaria. Nĩwe wahũthĩkire gũthiĩ gwĩtana itũra, akĩraga andũ ũkai ũkai muone, ũkai muone mũndũ mũna wanjĩra maũndũ makwa mothe. No nĩ njũĩ andũ itũra monage mũmaraya, no matiũĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agoka akamba kũmũkora agĩtaha maĩ, na nĩwe ũkahũthĩka. Wangeci wa Kariũki, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra Ngai. Serving God with genuine heart. Na gũkũ mbere tũtiũĩ ũrĩa kũhana. Tũoya gũteng'erania na manyũmba. Tũmake no tũtikamaikara. Tũoya kũgwe gũteng'erania na ngari. Tũcigũre no tũtigacitwarithia. Nĩkĩ? Ndĩramũria twĩtigĩre Ngai ũrĩa tũngĩkora Nairobi rĩ iria. Twage kinya barabara cia gũtũtwara mawĩra-inĩ maitũ. Twage gwa kũgerera. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai, Jehova nĩ ndaimagara na ndathiĩ wĩra. Gitĩra na nĩ ngũkwenda mũno na ngũige mbere ya maũndũ makwa mothe. Na nĩkĩo nyambirie na kuga. Atĩ kĩndũ gĩteagwo rĩrĩa kĩaga mũcamo. O rĩrĩa mũndũ arĩkĩtie nakĩo, o hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩtuĩkaga tũhũ. Gĩgateo. Gĩgatuĩka gĩa gũteo. No Jehova tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhokerwo Ahamani. Jesus.
mwathani agocwo keni mugambi Jehova uga riu ndagutwihokera Hamani ringi Hamani no kuraga moragaga na gutengerania na mihuko itu no matiatuonirie ngai wa ma he Jesus matiatuonirie ngai wa ma mari koro matwiririe thagirwo maruine Jehova rere netutwite matua maru maitu mameta ma Daudi ori aguthaithaga Daudi eraga ngai Jehova thuthiriria wone maru makwa momete kwe makinya makwa ongiguthaitha Mwathani agocwo toka kumwira rodi bari ni gutumane tucokio nyumba-ini cia uthamaki onokorwo turi a mothi bocethu na nituariganiire Jehova ni aratucokia uthamaki-ini Jesus rere ti ihinda ria wana rere ti ihinda ria gukiraga uguo ati mwaragia ndeto rere ti ihinda ria njuku rere ti ihinda ria mwanekano rere ni ihinda ria kwira ngai onokorwo ndi muthi bocethu na ni ndariganiire tumana rodi bari Jesus hey we Jesus rere ni ihinda ria andu gutumanirwo rodi bari rere ni ihinda ria gucokerera ngai Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na ma na kĩhoto kwĩ Ngai. Jehova nĩ ũtwĩhokeire Hamani mũno, no nĩ tuoka. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũhoya. Ũkĩraga Jehova, Jehova, Jefitha rĩ ahũthĩrĩtwo mũno na agateo. No tondũ rĩrĩ Ngai aciarĩtwo nĩ mũka wa mũmaraya. No hĩndĩ ĩrĩa kuo kũmĩrire mbaara nĩwe wahonokirie. Nĩwe wahũthĩrirwo. Akamateithia. He ona nie Jehova riu ni ndoka ahuthira Jehova riu ona nie ni ndoka ahuthira ona okorwo ndi muthi bocethu ngurugama na kihoto kia Jefitha ona okorwo ndi muthi bocethu ngurugama na kihoto kia mutumia uyu wakometwo nake ni arume atano ona okorwo ndi muthi bocethu ngurugama na kihoto kia Juthufu ona okorwo ndi muthi bocethu ngurugama na kihoto kia Ahabu Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kwĩ Ngai. Na to gũthiĩ ũkirĩte. Nĩ gũthiĩ kũmwĩra ma. Tũcokerere Ngai na ma. Tũmwĩre atũririkane na ma. Tũmwĩre ma. Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kwĩra Ngai ma. Na nĩ ndakwĩra. Ngai nĩ ahũthagĩra kĩrĩa gĩtetwo. Ngai nĩ ahũthagĩra kĩrĩa gĩtetwo. Kũhingia uge wake ũrĩa eranĩire. Ahũthĩrire andũ a mangũ. Kũhonokia Samaria kwĩ ng'aragu. Mũtumia ũrĩa wakometwo nake nĩ arũme atano na agateo. Gũtiramakania. Ũhana atĩa? Come learning. Gũtiramakania. Jehova, Ngai. Gũtiramakania. Ũhana atĩa? Go to God learning. Jesus Christ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai tũteng'erete. Rĩrĩ ti ihinda rĩa sarakasi. Rĩrĩ ti ihinda rĩa receive the house. Ai. Kai daraya na manyumba woi ona ni maragurwo na makaga guturwo ni maragurwo na muingira kuo gukaura makaiura mugathi kuhoya uraro riu ni tuonete uria ngai angika ti ati tutionete no Hamani Hamani meharirie Jehova ni aroka kudiru nao Hamani Jehova ndekumwihokera ciana ciake ciawitikio ringi mwathani na tondu ndirakwirire ndirihunjagia ma hega uguurio waku o muthenya ndikana henanie na ndikana arie matuhuhu Jehova Kai tukana riki ni tondu andu ni maingatire roho wa Ngai na nikio muona ciana ikirira nikio murona na guku thakeri no kurira ararira Tareke ide muthomere mathayo. Mwathani agocwo. Praise be to God.
thikiriria Mathayo ũrĩa arauga. Tũrathoma Mathayo verse 2. Mathayo igũrũ mũhari wa 18. Ũrauga atĩrĩrĩ, mũgambo nĩ waiguirwo Rama, wa kĩrĩro na kĩgirĩko kĩnene. Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake, na ndangĩakirĩkire tondũ nĩ ciakuĩte. Mũgambo nĩ waiguire Rama, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake, na ndangĩakirĩkire. Nĩkĩ kĩngĩatũmĩte Rakeli ndagakirĩke? Nĩ tondũ ciana nĩ ciakuĩte. Na nĩkĩo atakirĩkaga. Atumia arĩa mathaithaga Ngai na kĩgi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu mwarahoke. Tũthaithe Ngai na kĩgi, kĩrĩro gitũ kĩiguĩke Rama, tũkĩrĩrĩra ciana citũ na nĩ cikuĩte. Jehova, he Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra Ngai na ma. Rĩti ihinda rĩa gũthiĩ kĩrabu ũgaikara thĩ ũkanyua cuba 10. Ma Ngai no akorirwo ndũĩ kũrĩa ũthiaga. Ona no akorirwo we ndũĩ ũĩ. No akorirwo wĩ mũtahe nĩ ngoma. No akorirwo ona ũkĩrĩ wĩ wa mothi bocethu. Na nĩkĩo ndakwĩra, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai, ona akorwo ndĩ mothi bocethu na nĩ ndariganĩire, Jehova tũma na rodi bari. Angĩkorwo nderwo wega ndĩ mwana wa ũthamaki, ndikũrĩanĩra na ngũrwe rĩngĩ. Mwathani agocwo. Angĩkorwo wĩ haraibu ĩno, uga we ndũkũrĩanĩra na ngũrwe. Wendo kũrĩanĩra na ngũrwe. Nĩkĩ rodi bari nĩ gũtũmane? Hey Jesus. Ciana cia ũthamaki cicoke ũthamaki-inĩ. Mathani agocwo. Tathikĩrĩria ngwĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ũru wagũkorwo agũkoraga wĩ wike. Hĩndĩ ĩrĩa mwanangĩko wagũkorwo agũkoraga wĩ wike. Hĩndĩ ĩrĩa kĩeha gĩagũkora kĩgirĩko gĩgũkoraga wĩ wike. Tigana na acio angĩ ũrĩa mekuga. Coka kwa Ngai wĩ wike. Nĩ tondũ rĩrĩa ruo rũgagũkora, mwanangĩko mũtigakorwo nao. No korwo harĩa mwanangĩko ũgokĩra, ũgoka ũcetereirie gwaku, ũhĩtũke nyũmba ciao. Nĩ tondũ we ndũĩ ũrĩa meranaga na Ngai. Thengiũ mũno Samson. God bless you. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa atĩ Jehova ndagũthaitha ũhe nyũmba, no ũhe ona ndũmĩtũre. Rĩu nĩ tuonete. Rĩu nĩ twagĩrĩire gũthiĩ kwĩ Ngai na matũmĩra. Jehova nĩ tuonete atĩ no ũtũhe mĩgũnda kinya Runda na nyũmba kwaura tũthire. Jehova ma estate mari. Rĩrĩ ona ti ihinda rĩa kũrũĩra atĩ tũkagũre estate-inĩ. Hiva, si, Jehova. Rĩrĩ ti ihinda atĩ rĩa gũthiĩ kuga atĩ Ngai he mũgũnda. No ũheo na ũtuĩke ndemu na wage gũgagũteithia. Ta tũtangĩcokerera Ngai nake atwĩhokere. Twambe twĩhokeke atwĩhokere. Mathani agocwo. Jacinta. Na rĩkorwo twacokerera Ngai twĩ genuine. Na rĩkorwo twacokerera Ngai twĩtweretie matũhũhũ. Na rĩkorwo watiga kwamba gwĩka ũndũ ũcio wonaga tarĩ guo tũmaga Ngai ndagakũigue. Na rĩkorwo wamba gũtiga ũndũ ũcio wonaga tarĩ guo tũmaga ũtũre na mwanangĩko na kĩnyarirĩko. He, wambe ũmũgerie. Mũcokerere Ngai. Let me tell you. He ũndũ ũmwe njaragia haha Ngaiga. Nĩ njũĩ nĩ ingĩ twarĩ nao mwanangĩko-inĩ. Jehova akĩmananga. No ndanyanangire. Angĩkorwo wĩ muoyo. Na nĩ ũramenya kũrĩa ũrĩ no mwanangĩko-inĩ. Na manama ndũrĩ ũranangĩrwo kũu nĩ Ngai. Na manama ũranangĩkĩra kũu. Come running to God. Come running to mercy. Ngai, Jehova, hey. Ngai. Angĩkorwo nĩ ũĩ. Maũndũ macio wĩkaga matikenagia Ngai. Come back learning. Hũndũka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhũndũka. Tiga gũthiĩ ma. Nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ aingĩ aitũ. Nĩ ithuĩ tũretwarĩrĩra-inĩ ikuũ-inĩ. Andũ aingĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ gwĩyũraga. Aingĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ kwĩyũragĩra ikuũ-inĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũteng'eratie ikuũ citũ. Jehova, Jehova, Jehova. Ngai, Jesus. Aingĩ nĩ ithuĩ tũyetheire ikuũ. No tũngĩcokerera Ngai.
genuine God. Togai. Kai nenyi kiria siana inamerera. Kai. Tushokerere genuine God. Neke. Ya toma jugi hoguo. Ato inge meto nwe inetua berera. Nio meto arere iri age kuine keao. Na kikorowe kuhuri ni urona toge kuera. Kana kwa na kuera ado. Na mane mago tigire dole wakua. Kana kwe manyi tiruwa ne mago. Na mamati yako nintire. Meri moyame mitoko weke nyintage. Wenewe uga wana angania niyaro harire. Jesus, Jesus, Jesus. Lere ne hideri ya gusoka kwa gai. Mwanage kwa tana kukora kuhuri. Hele damura ne hidari ya gai kwe hoke. Ayo atuwe kemo hoke kukore ya doake. Ne todo Jehovah devo toye hoke la hama nirege. Jehovah. Gai. Hele ne hidari ya goso kere la gai toye genuini. Hele ti hidari ya go diena goko. Wedha ote idhio. Ote idhio vitori umaga kwe gai. Age korone to kweda Jehovah to ninere bura na moyoro. Hey, no more got to repent. To era gai ma, ma, Jehovah ma, genuine God. We tell God the truth. This is the time to go to Him, Jehovah netuoka. Nat netura ina ina mono gai. Nio tu ekerete imako. Naru tu radhie kwe ragai. Netua neate ate. No to kira tokora furori vito be iria. Netua neate ate. No to kira tokore ona idua de tu beke to ane mae. Jesus. We have seen that. Jesus. Netua neate gai. Na todoru netua neate. Tua degere ro harewe Jehovah. Na todogo tire jona tu etere iri ototo mere. Mwadhani netuwa kaidwe si anasi yaku. Nye nawene nye jona. Waihi dariri. Nye nawene nye jona waihi dariri. Todogo tire jona oge tuwe tere ire etigori atuwa dhomire watu metuwa Ninefe. Na todo jova negu ira kere rokea Ninefe. Na kema igwe ratha na kema nyiheri ya ruo. Jehovah tiko manine la manine ile. Nekoma nyiheri ya. Aikone to kweda Jehovah to nyiheri ya kekobege keturari ya kehato kanywa maithori. This is the time we need to go to God genuinely. And because God, I know I'm genuine to you. Has you got jugaga na gaini osikos yume tegore ya kwa getina. Na gari ya siwezi jigu waga maithori make maumatare mwaki. Ate. Igasho noridhi ya dhogora. Neke. Korodi ya sema netie na ahamani. Haike ito totige kinyete ha. Korototi ya sema nilie na adohedi. Totige kinyete ha. No to do gai noe. Jehovah noe ateni atigeiri Esteri hado. Jehovah noe ateni atigeiri Rakeri hado. Orio kari na. Narua kere rasiana. Nekio gai dete kirire. Wero ini ori atua gere ire. Aige magere ire kuwa mage kuwa. Siana siya gai. Aige mage tuye kasioje. Aige ne maku ire meda siya berera. No idwe ti gai toa hakire. Ne todo ne oi. Hey, Jehovah. Ne todo gai ni atoi. Age korawe muwe oda isina ni orahi hiya. Gai ni akoi. God is ready to use you. It is not too late. Watirama kania. Wekete maigana. Todo ni dako hea kinya uhoro wa mutumia. Dako hea uhoro kinya. Kutire odo itana kuira. Ate kedo getea ho. Ne kuaga musamo. No Jehovah. No agoka kuhuthira kindu kiwi. Tetu. Todo wako waka musamo. Ono kuro duri musamo. Come to God learning. God is ready to use you. Ono kuro wona gabe mu reject. Come to God learning. God is waiting for you.
God is ready to use you. Mwathani amurathime na amwike wega. Na nitukuhoya nigetha turikie. Jehovah Ngai nidoka mbere yaku. Hoini wa umuthi. Ngikwira ni thengio na ni wega Ngai. Ni tondu Ngai wa Isiraeli ni tuguthomaga na tukamenya ati wikuo. Ni kwirigithia twirigithagia. Ona ingi twikaga maundu tukimenyaga wikuo. Jehova riu tutigo kumenyera ringi Ngai. Ni tukumenyerete muno Ngai. No riri ni ihinda ria gukwira Ngai. Tugukwira ma Ngai uria twitikitie, Ngai uria tuonetie, ati no twake nyumba twage gucitura, ati no tukire tukore twirungu rwa mai, we Ngai witu we niwe tugwitigira muno, na tukuhe tukuhe gitio muno, na tukwire ma Ngai. Jesus. Tugukwira ma nawe uthikiriria maitu Ngai utuike wa gutuigwira tha uthikiriria kirero gitu ota kiria kiareragwo nira keri hindi iria arira ma akirira ciana tondu ni ciakwite Jehova Jehova ni maciana ni ikwite ni ikwirire bara ona ingi ni ithereretio ni mai no riu itikira guthikiriria kirero kiara keri agikurira Jehova Mwathani. Ni kwaga kwagire aeri. No Jehova riu Ngai witu tuguthaitha tuguthaitha twina ruo. Tugukurira ta turi a riu. No ti kurio ni njohi ni ruo. Nawe witikira gututhikiriria uria wathikagiriria Musa na Haroni. Ona Iburahimu. Na tondu matire kuo Ngai. Tondu matigacoka na tutikamona ringi no anga tukamakora matuini. Twaguthaitha tu Ngai. Uruta wira na ithwe Ngai. Ura warutaga na we na ndungata icio. Ha. Ura warutaga na wira na ndungata icio ciaku Ngai. He. Etekera kuringa ciama na ithwe Ngai. He. Ura waringaga na ndungata icio ciaku. Mwathani. Na tondu ni tuwe wikuo. Na tondu ni tuguthomaga na tukamenya. Ona ni tuonete uria ungika. Ngai witu turekere no tuigwire tha. No tucokie gwaku na gikeno Ngai. Na ni tugugutungatira twi genuine. Ngai. Ni tuwe ni wiguaga na ni wonaga. Itikira gutuigwira na gutuonera. Itikira gututhikiriria Ngai witu. No tucokie gwaku. We need you God. We need you God. Ethini ware twari aku Ngai the morio na roho na Jesu arwe mukori witu. Twahoya twitikitie ni watuigwa Ngai na ni ogotuhingeria. Amina. Amina. Amen. Amina. Thank you so much guys and may God bless you so much. Kwaherini sana. Na meririkane ati kiria gitu kia umuthi kirugamiirwo ni Oregon Properties. Na Oregon Properties ni endia a migunda na twina migunda kundu ta Kithimani. Kundu kuingi kuingi ni ndirathii na mbere na kumupostira hau. Koguo wasemania nani jikirite posteo. Akonira nda migunda kundu gutarahaga. You can communicate with them. Thank you so much and may God bless you so.